Kama wewe unakimbia peke yako, umeshinda gani? Ino niyo miario ĩrĩa thiĩte na mbere kũrarakĩra atongoria matiganĩte kĩama kĩa Jubilee, miario ĩrĩa matoete na njĩra ya ũhũthũ makĩenda Raila Odinga kũmenya ũiguano wake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ti kuga gĩthurano kĩarĩ na igeca ona hanini. Matongorĩtio nĩ Gavana Granton Saboja, mũmbunge Kimani Ichung'wa, James Gakuya, Njagua gatagatĩ ka angĩ. Atongoria ya moigĩte gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩkĩo kĩambire kũheithia President Uhuru Kenyatta ũhotani, no Raila akĩregana nakĩo na thutha ũcio akĩgomera Kĩonjoko ecirĩtie gĩtiĩ gũtabanio. With all due respect to our former Prime Minister, President Uhuru Kenyatta and William Ruto were not in the election alone in 2017. They ran against him on August 8, 2017 and beat him flat out. Akashindwa. Hakuridhika, akaenda kotini. Maraga na watu wake wakafanya ile walifanya. Akaogopa kurudi to the second election. Kwa hivyo maneno nani hakushinda, kwa sababu alisema hakuna mtu alishinda uchaguzi kwa sababu rais wetu hakuwa anashindana na mtu kwa uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunataka hizo siasa, hiyo maneno ya kitambo. Sisi tuna believe ile handshake walifanya na rais wetu, ile handshake walifanya na Raila Odinga, rais wetu, ilikuwa ya kuleta peace, na hatutaki kuanza kuamsha maneno mingi. Raila no muhaka arorwo wega uria araigana na kuria arorete, ona kono ti kumwitigera tati ukamenyaga Raila rimwe ona ndakoragwo na strategy, ajagiriria kiundu o uguo ndaikaraga thĩ ati agacoro ri gwika ringi ni gwikoraga ki opportunity gioka agakioya na agakihũthĩra uria kwagirire tondu onake ni campaign areka. Marenda Raila Odinga atige kũhũthĩra kanya karĩa ahetwo thirikari-inĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no ithenya-inĩ rĩu ahĩmbĩrio ũtana wa president nĩguo make bũrũri na njĩra ya ũthii wa na mbere. Ni mzuri kutambua uamuzi wa Wanjiku na kukubali ukishindwa, hata kama ni kura moja unakubali umeshindwa na unashika mwenzako mkono na tunasonga mbele kama nchi, lakini si kuchoma nchi ya Kenya. If you are truly sincere and honest on the Building Bridges initiative, don't keep taking this country back to the past. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩonania mwĩhoko mũnene na ngirimiti ĩyo, athathauria cia kĩũteti makiuga Raila Odinga nĩ mũndũ ũtangĩtigĩrĩrwo ũteti-inĩ wa bũrũri. Kama kuna watu wamesaidika na hiyo handshake hapa, wacha Kenya mzima ni watu ya Nairobi, kwa sababu sisi kama mimi na leader Cosmopolitan constituency. Na umeona hii handshake imeanza kutoa mambo ya corruption. Tigane haria riu marageithaniria arahana toka thirikari-inĩ ri ari opposition, na tondu tutire turarekia initiative ino ya building bridges ri no arie nigetha gũgĩikarwo negotiating table ri andu kaingĩ mundu akoragwo na position extreme. Mekwaragĩria kanitha-inĩ wa Prayers Beyond Boundaries Ministries gũkũngũĩra mĩaka 12 ya Evangelist Luce Wangũnjiri thĩinĩ wa ũtungata na mĩaka 5 kuma kanitha ũcio wambĩrĩrio.